Nditimurano gatagati ka athuri a kiama na athuri arĩa marekwigerekania na gikundi giki gũkũ magĩtabania magongona ma Gĩũkũyũ matakinyanĩirie ikĩro no irathi na mbere gwakĩrĩria o ndudu ya athuri makĩenda kuonania atĩ nĩo magĩrĩire gũtabania magongona maya ma Gĩũgĩkũyũ. Maana kuna wazee waliyekuwa wameondolewa kwa viti na wakakatalia, wakaform group nyingine inayesumbua wazee hawa unaona hapa. Wao wanajifanya ni wazee wa kiama na vile tunaona tabia zao haziambatani na kiama. Athuri a kiama mekinyĩtie rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa DCI makĩenda ũthuthuria gũtabanio harĩ athuri arĩa marekũĩrwo gũtabania magongona kwa DCI. Kwa ile certificate yetu document ya kiama ilikuwa imefujiwa na wazee, na ni wazee wawili wakifanya mambo ya kiama kama na hizo document, na tumeleta hapa. Ilifujiwa na 2019 na imekuwa imekaliwa. Tuwezi jua kwa nini hawa watu wazee hawajashikwa, lakini leo tumehakikishiwa na DCI ya kwamba hiyo kesi itaangaliwa upya. Ndudu ya athuri a kiama gĩkĩ kiama maugĩte atĩ athuri atene a kiama gĩkĩ arĩa marutirwo kiama-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩtarĩ mĩega rĩu magerekanĩtie athuri a kiama gĩkĩ ũndũ ũrĩa ũmarakarĩtie. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Sham Tunywa. Athuri aya matarĩirie atĩ athuri aya maregerekania na athuri a kiama gĩkĩ magĩtia mbeca cia ibandĩko kũrĩ mũingĩ nĩguo makorwo makĩhĩtanio na gĩkundi gĩkĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Ya 1000 wanaambia wazee hivyo, na wazee watoagi pesa na hatuna account kwa wazee, maana ni kiama ya kula na kuwa utamaduni wa Kikuyu ndio tunafuata. Kwa hivyo hawa wazee tunaona kabisa hatuko pamoja na wazee. Athuri aya a kiama ni maheanĩte mũkana kũrĩ gĩkundi gĩkĩ gũkũ makĩranĩra kwaga kwenderio guoya hĩndĩ ĩrĩa mararũĩrĩra na kũgitĩra ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Jamii yetu ya Wakikuyu wa kiama wakiona mgawanyiko wanafikiria ni sisi, lakini tungetaka kuambia wale watu wetu wako nje ya nchi ya kwamba kiama haina shida, kiama iko sawa. Ni wale tu wazee hao waligawa kiama wameenda kwa hizo grupu zingine, lakini tunaomba Mungu wakishikwa tutarudi pamoja na warudi kwa nyumba yao na wakae na tuendelee na kiama. Ngĩribotera Mũthingi TV, Ghetto Wambui.